Thibitarĩ-inĩ ya Kithioko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Masinga nĩ makiri ma arwaru arĩa mokĩte kwamũkĩra motungata matiganĩte gũtarĩ marĩbi marĩa makoretwo makĩbeanwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ kwa ibinda rĩa thikũ 3. We have been here for the last 3 days, and in those 3 days, we have been able to attend to 1,500 patients. Arigitani maugĩte barĩ mũthenya mararigitaga arwaru 500, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩrimũ ĩrĩa makoretwo makĩrigita arĩ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ mũikarĩre wa mũndũ ta gũteng'era kwa thakame na cukari. Majority of the condition we have seen in this facility range from in under 5, majority were upper respiratory tract infections, allergic conditions. In the elderly, majority of the conditions were lifestyle diseases, including hypertension, diabetes, arthritis, and also quite a significant number had a myriad of skin conditions. Ũtungata ũyũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mũingĩ kuma kaunti cia Machakos na Kitui arĩa marigitĩtwo makiuga nĩ mateithĩkĩte amu aingĩ ao makoragwo magĩte ũhoti wa kĩmũbuko wa kũthiĩ kwetha ũrigiti. Vile maisha iko ngumu hivyo, tumesaidika kwa kupata matibabu ya bure na tumeshukuru sana kwa jumla kwa watu wote walikuwa mahali hapa na tukasema ni asante. Mimi hakuna kitu nimelipa, na naweza waambia waendelee hivyo juu kwa wale hata watu ni wazee nimeona wamesaidika sana. Hakuna mtu ameitishwa hata card ya kutibiwa. Ilikuwa matibabu ya bure kwa wanajeshi wetu kwa siku 3, na tunaomba tutakuwa tunafanya hivi kila mwaka. Kwa hivyo next year, Mungu akitujalia, tutaomba wanajeshi pia watusaidie. Ibinda-inĩ o rĩu akũrũ 600 nĩ matugĩtwo nĩ indo cia kũrĩa na cia mabuthĩro gũkũngũĩra thigũkũ. Tumeweza kupeana sikukuu kwa watu 600 ambao ni wamama na wazee wale wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tumeweza kupeana sikukuu kwa wamama unga na pesa kuwasaidia wakati ya Christmas. Kũrĩ arĩa matangĩrarigitĩirwo thibitarĩ-inĩ ya Kithioko nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo gũkorwo ĩkĩbatara ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũ igũrũ matũmĩtwo thibitarĩ-inĩ cia level 4 kaunti-inĩ ya Machakos. For those patients whom we are not able to offer services here, we were able to refer them to level 4 and level 5 facilities within the county. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.